na umuthi ni tuma na operation ya kunyita andũ arĩa maretwo nĩ mawakiri kwĩigĩrĩra nĩ mawakiri na matina license na mati qualified gũtuĩka mawakiri. Twahotire kũnyita mũtumia ũmwe wetagwo Joyce Wariara akoretwo agĩtua nĩ wakiri itũra rĩrĩ rĩa Kiambu town, na twahota kũmũikia ngono hamwe na twateithirio nĩ thirikari nĩ thigari cia Kiambu DCI maũteithia kũmũnyita, na nĩ ũndũ akoretwo agĩ-pretend nĩ wakiri na aka-receive mbeca kuma kũrĩ wananchi na agatherera kũmahudumĩra agĩtua nĩ akũmarutĩra wĩra ta wakiri, na we ti wakiri. Information tũkoretwo tũkĩ-receive tondũ kũrarĩ na complaints kuma kwĩ andũ wananchi makauga hena mũndũ ũretua wakiri na aramahudumia ta wakiri, na mawakiri wenzetu arĩa makoretwo na information ĩyo magatũhe na tũkahota gwĩka uchunguzi ta mawakiri, na twarora database-inĩ yetu ya mawakiri tũra confirm kweri mũtumia ũcio wetagwo Joyce Wariara ti registered ta wakiri. Nĩho tũrahotire kũmũigĩra mũtego wa kũmenyekana kweri nĩ arahudumĩra andũ na kweri ahota gwĩka ũguo, na thigari cia DCI Kiambu ciatũteithia mũno kũnyita mũtumia ũcio tondũ nĩ akonete andũ aingĩ mũno mbeca akĩmahenia nĩ akũmarutĩra wĩra ta wakiri na ndangĩhota kũruta wĩra ũcio tondũ ndarĩ na license aretĩkĩrĩtio nĩ watho kũruta wĩra ũcio wa wakiri. Ũguo tũkwĩhoya mũkenya wothe harĩa arĩ ũgĩthiĩ obici-inĩ ya wakiri onokorwo rĩtwa nĩ rĩandĩkĩtwo hau nĩ kwa mawakiri, mũndũ ũcio ũrakũhudumĩra ũkenda gũ-confirm kana we nĩ licensed gũheana service ĩyo ya wakiri, na no ũingĩre intaneti-inĩ tondũ wĩna thimũ ũgagĩ-verify na gwandĩka rĩtwa rĩake rĩothe na ĩna nginya mbica nĩ ũkuona kana mũndũ ũcio nĩ licensed kana nĩ etĩkĩrĩtio kũruta wĩra ũcio na ena marũa ma licensing agĩrĩirwo gũkorwo acurĩtie hau makuonania nĩ ahetwo license ya kũruta wĩra ta wakiri. Angĩ nĩ makoretwo makĩ-operate na marĩtwa ma mawakiri makaheo rĩtwa nĩ wakiri magathiĩ makahingũra branch, na angĩ makaiya nginya rĩtwa rĩa wakiri matamuhete